Ngai unyendete nikio kuona na riri mwingi utangithimone ithimi cia thi. Ngai unyendete nikio kuona na thayu mwingi utangithimone ithimi cia thi. Nyina Ngai twe ndugu na ni njui ndwina itu nake ni kuruma nginya riria gakinya wake iguru e muoyo aumbe thumbi na ngirie maithori aurukie. Ndere itale pesa ndukimenya aniaumbaga riri gatuikage thoka gia thi. Ritari na thayu ndukimenya ciugo ciake ciothe ritumaga gina thayu. Nyina Ngai twe ndugu na ni njui wina itu nake ni kuruma nginya riria gakinya wake iguru e muoyo aumbe thumbi na ngirie maithori aurukie. Ndere ndeweru-ini ndere nyingi neugura ndaga mundu ngindeithia ni ndamwita andegagira matwa ngajitika atamburukia guoko kandwara kuria kunoru. Nyina Ngai twe ndugu na ni njui ndwina itu nake ni kuruma nginya riria gakinya wake iguru e muoyo aumbe thumbi na ngirie maithori aurukie. Ikoroka-ini yothe Ngai nowe unyitaga guoko akanyania haria ni kugera. Mato-ini na irima ndinogaga anjenjagiria ngia ndiumaga arogocwo. Nyina Ngai twe ndugu na ni njui ndwina itu nake ni kuruma nginya riria gakinya wake iguru e muoyo aumbe thumbi na ngirie maithori aurukie. Urata witu nake ti wa itheru arigiriria noyo kandiria uru wothe ndanekwo ni ngoma na maithori aria ni ndandarira niakangiria arogocwo. Nyina Ngai twe ndugu na ni njui wina itu nake ni kuruma nginya riria gakinya wake iguru e muoyo aumbe thumbi na ngirie maithori aurukie. Magutura gwake ndikoimakwo ndwina itu ngumimenyerera na ndingenda kunywa maria njira-ini matume onage ndimburiu wa maundu maukuthi. Nyina Ngai
kuruma kinya riria gakinya wakiguru amwo